Yes, karibu sana kunyitwa geni muno mwiriri wa Gikuyu Flavor Media. Ngehoka ukire thayo ona nie ndi thayo na ngwiraga nie hangaga kana thia ngongo na ngongo ngatigirira ndakurehera mohoro maria marathi na mbere na kuhanika ngakurehera ngano cia mwanya ngakurehera ohoro wigi atati ta muthenya wa umuthi ndina muteti umwe haha twinake ni mutongoria oikaine ta Honorable DK na uria aragikorwo akihuranira giti kimwe guku mwena wa Muranga kuria agutwira ni mwena uriku na twina ni giti kiriku kiu arenda gukorwo akihuranira ngumenyithia ni ta Nyarari ya Muranga itakuria maregu nyite mugeni wako geni karibu sana mheshimiwa. Thank you so much Nyarari. Hamare twajitagwo Daniel Kamau aka DK mutongoria kanitha-ini cia IPCA kuma Roko Church up to the diocese level. Na on top of that thutha uthiurukanga matura kwaragia na Kristiano tukire maundu-ini ma kanitha no nyonete ni wega ndimatungatire ngathi ya MCA kana member of county assembly thini wa Muranga County itura ritu ria Kandara Muruka ward. Ndathiruka ndirarora there are so many challenges affecting our people haswa maundu megie githomo megie mabarabara megie basari taruko no gwitu basari ndikoretwo ina challenge muno tondu aciari aitu marokera kiroko magatinda raini-ini marite raini bakona gutukire nginya hwaini na muciari ona rege ocirigitangirie mwoguo tiriga ni njuru no korwo twacenjia mwikira wa maundu tuke maundu-ini ma digital akone kiruta basari tugeke maundu macio online muciari aka apply kana mwana ka apply basari yake ari hari ari ateutinda agite mathaa kana muthenya uria angiruta mawira mangi magiteithia economy ya bururi. Wow, watwira wi mutongoria thini wa kanitha-ini na watwira ni wonete ni wega apart from gukorwo ugitungata kanitha wone ni wega gukorwo ugitungata andu na muno makiria guku watwira ni Kandara. Kandara. Guku ni Kandara. Ward ya Muruka. Guku ni Muruka ward. Wow, and we are wishing you all the best na tutanagira maundu-ini maingiri umuthi ni tuona ni kuma na mahoya ma itura riri megie maundu maingi moru maria makoretwo makihanika tatwira ni mamwe ma maundu mariku maria hita ringi makoretwo makihanika itura-ini riri no mabati gukorwo makioerwo watho taringi ni thirikari no thirikari kana utongoria wa mwena ndukoretwo ukioikinya. Thank you. Ngoretwo ndi umwe wa committee ira bangaga mahoya macio tuma na muthenya wa muthi maita denomination kana makanitha mothe mana maitura riri tukigeria korora muno our youths tondu ni maratwika affected muno ni maundu megie njohi cia ibango ndawa cia kurefia maundu ta macio na warora ringi maundu maria maratuma andu acio meke ni uko matari na mawira. If I happen to be elected the MC of this area ni ngweria korora muno no ringerehe bill thini wa county assembly cingiteithia gukiriate mawira nigetha ayuthi aitu guo handu ha gwikara uko broti-ini maikarite magetha njohi ni maika maundu matari mega makorwo me busy mena tondu mareka tokuma empower economically nigetha ona unyu ucio wa njohi ukorwo ukireduce maybe no aguthira o rimwe no kuria tungibanga tuthii na phases tukore ni twa minimize nginya maundu macio ma njohi cia ibango na bururi witu na itura ritu rikorwo riri secure moso ona andu acio tumahe kiugo tumahunjirie memenye spiritually to mangimenya Ngai uhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kurefia no matigane nayo. Wiki stathite muno ni ndaiguite kwari na ikuũ ciari guku kundu kuikene ta Gatumbu gwiciria ni mwanake ndaiguite oragwo taringi utongoria wa mwena uyu kana thirikari na utongoria wa mwena uyu egie security koretwe hana atia mwena uyu. Security gwitu tutingiwa ni njega tondu gikota kiugike kana ni kundu kwina enforcement ya thirikari ni kuonania he handu turora bara kana tukora njira tarungi bara ikuũ icio cionekete guku andu acio korwo thirikari ni ahota gutengana na ihenya ria igwa kaundu tondu ni maitura ria andu ni moine ni moyo mundu fulani ti mwega na ni ti mwega no na maripoterwo wakora ciringi ni racenjanio mundu uma muru ni ikio moko-ini ma thirikari acoka the same day ni arekererio so mundu ucio ndegotiga wika mawaganu macio na ikiona ikuta ici ikioneka korwo tohota kugena matho mega good policy and good governance no tohote kurina maruta macio na tohote kunyitana na thirikari nene through the national government na maundu megie interior tohote kugia haswa taru ha itura ritu ria Gatumbu rina matuko maingi muno ritari police post ugwati ungimira itura riri mundu atangithie gwetha uteithio kundu gwitwo Muruka kana Githuguri kana Kagundu no acokire Makeji so ngibara kuma between Makeji na kundu gwitwo Gatitu ha gatagati-ini ni hatiganeirio korwo ndaikutuika mutongoria itura riri na ndetikia Ngai through mahoya na kunyitana na andu mathura ona itura riri go make sure through the national government nitwage na post haha iria kugia na kaicio ya aratwo ni ukoneka rescue na andu makomena security ya kuigana. Wow, thank you so much mheshimiwa na ngigucokia thutha hanini kamwira turikiireirie ndaigwa wagweta
uhoro wigi waingira giti-ini kana gituri-ini kia MCA ni ugakorwo kirora uhoro wigi bursary na waiga igakorwo in digital form mundu ndagabatara gukorwo akiuma guthii kuihuriria kuria magithiaga. What do you mean by igakorwo in form of digital form? Ungifara matura maria mathiete mbere muno, for instance turageria gwika benchmarking na kuruta kiharu maundu ma mikire maria makorwo kwa kiharu kwa muheshimiwa murata wakwa Ndindi Nyoro gutire muciari uthiaga kwara raini rigetha ihurie bursary no ni undu wa gukorwo gutire na setup njega kana structures cikiritwo through the office of the current MCA ugakorwo ndu ucio ni utikaga ihinda inene muno muciari akona bursary kana ugakorwo no kondu wikaine bursary no wae kumiona no aria moikaine makinya na kwa apply bursary nio marakorwo maria mbere ungimikera online gutire mundu no mwe ungithutukanio tondu aguthie haria wikire link ubanga maundu macio mothe no kuhutia na kara igagwitia maritwa thukuru admission wathi uhetukite na horo cio kwa mwega. Wow. Yeah. Thank you so much mheshimiwa, ndikwenda tukorwo tukiria ndagika nyingi ndamya ndakugucio handu no kwenda wambe urore kamera iria wambe wire muikari wa mwena uyu umwire we niwe the incoming one na kiendia sera ciaku. Thank you Nyarari. O jokio ringi njuge ni hamaritwa ni Daniel Kamau aka DK kana ria nanagio muno ni andu chairman ni ngukorwo ngithiuruka guku matura-ini kimuhoya giti kia MCA thiini wa ward ino ya Muruka na tondu githurano ni kiri maundu maria gikibatara kana kurora githurano kindu kia mbere ni nguria ria gutuika no horo wa andu kuoya kura kana mass registration igweho andu itura riritu twitikire tuyumerie tu register na aria mekunene mangenda kurehe kura cia guku tuthondeke itura tucenjie kura nigetha tunyonokie Muruka itu. Undu ucio ungi ni itura riritu ngifara haswa kuma Makenji kwa batogu ndirarora muno tondu umanake oto ni ati inoragia haria gwite nditukore tutiganirwo miaka mingi for the last 40 years rugongoro ritu rutiaruruta muheshimiwa ona wabara nginya maundu ma leadership cia ithe ici akahwa itora akahwa no tukore twitigitwo thutha muno so ni turetikie tukunyitana andu othe tuthondeka itura na ndaheo gite kiu ngaruta wira free and fair itekwependerea mundu uriku kana uriku wira wako ukorwe free and fair na ngona ofici na andu mena waragania tunyorokie itura riri na twetikie ni tuguthia haraya. Yeah. Kia mwisho muheshimiwa ningoretwo ngigua andu matura maingi makiuga matikwenda guthura mundu utaikaraga itura-ini riu maroka igua mundu aiga ni wako no ni guka okaga koguo ona ndoi maundu maria makorwo makihanika itura riu we wi muikari wa Gatumbu kana wi muikari wa Nairobi ni guka okaga? Thank you. Ndutaga biashara Nairobi thia Nairobi kiroko gacoka hwaini no ni guikara njikara itura riri gwitu ni haha handu hetagwo Kagenyo ngethera murimo ule wa Githunguri na ungiona mundu uracagurwo giti gia chairman kanitha gacagurwo giti gia chairman parish chairman dinary secretary diocese na gacoka gathi nginya board-ini ya diocese yo turaformire the larger diocese ni kuona ndio acio ni mamuthimite makamo verify na makano watongorie no ngiona mundu urathurwo gukuroko ni muikari wa matura so me I work at Nairobi no njikara guku na nguragia guku moso maundu maria njika makirimo kurithia kurima I engage andu aguko gwitu ngamahe wira makaruta magathukuma makona kindu gya gwiteithia ona twage na maundu guku matura-ini andu ni moe ni nyumagera na ngenyitirira na ngamobilize maundu ngatigirira undu no handika muthungu atwiraga leaders make things happen no ni gudenda Muruka itu kurahana. Yeah. Wow, thank you so much mheshimiwa mwirori ucio oikaine ta the incoming MCA wa guku kundu kuikaine ta Muruka guku ni Kandara County ya Murang'a oikaine ta DK. Yes. Tugo riu nirio riraria rita riri. DK. Yes, oikaine ta DK na nwakuigua we mwiroreri we muikari wa guku uguo kundu kuikaine ta Kandara Muruka uyu niwe the incoming na nwakiigua we kwasa ni araroreria horo wigie githomo akaiga tuti mutigitinda mugithie na ku mugathie kilomita nyingi nigetha kuihuria bursary urikora urimihuragia wi hau nawe thimu-ini yaku na mwana waku aikorwo na by the way form yo ya the digital form ngwiciria ni njega tondu gutingikorwo na muthitũkanio na gutikwendithiriria ati ni nyina wa ng'ania ni nyina wa ng'ania ireko fair mwana wothe deserve kuheo mbeca akaheo mbeca mwana wothe apply akaheo mbeca na tungirora muno githomo no kigananagia bururi tari currently I'm working na college imwe to tipo college computer college aratakwa ni nyitete ciana ngatwara ku ngarihira gathoma githomo kia computer na maundu mangi orare ciana ingi guthi na mbere gutwarithia na mbere cithomete tukurite fura tondu andu aitu magithoma magina knowledge
bũrũri-inĩ wakũra nĩ wagĩra na economy yagĩre niguo maũndũ mothe mathi maikarĩte wega. Thank you mũno mwĩroreri, thank you mũno mheshimiwa, and we are wishing you all the best mũkũ wa Gĩkũyũ Flavour Media na Nyarari ya Murang'a Fraternity twakwendithĩria mawega ngatho cia mwanya. Thank you so much, thank you so much for the interview. Thank you mũno mwĩroreri, twĩtagwo Nyarari ya Murang'a, nĩ ngatho. Thank you.